Orimwe thutha wa speaker wa Senate Ken Lusaka kwanirira kuhagurwo kwa Waititu na kuhinga cikaro cia Senate, masenita amwe hamwe na ma-MCA aria marari kuu bunge-ini ya Senate marambikire nyimbo cia gukunguia o makiuma hau Senate. Mauma ona thengia ya mbura na nduma, amwe ao maramba guikara utheri-ini wa matawa magikenerera hihi wira uria maruta. Nao ma-MCA aria maranyitaga mbaru ndereti iyo marambika kuina mari hakuhi kihingo-ini kia bunge iyo, magitongorio ni seneta wa guthukio Isaac Mwaura magatugiria itua riu ria Senate. Turathikiriria Wanjiku na nikio twatua cira na kihoto senators 27 na engĩ 12 nio megwitikanagia nake. Kihoto kia andu a Kiambu ni kionekana twambirie thabari ino ta mwaka umwe muthiru twena haicimua twena o haha andu makiona tari Goliathu marana na David. Uria tureragwo ati ithue tutiarumirire kihoto kuruta mundu gwitwo Waititu gitiine. Senate ni onanio mothe ati ni twamurutite na kihoto iria ciothe ciitwo riu ni igucoka na ciacoka tucirutithie wira wega. Munini wa muhiuria wa mucarica wa aria ingi bunge-ini iyo ya Senate, Senator Irungu Kang'ata, nake agitariria kuiganira na itua ria bunge ya Senate kuhagura Waititu. Itua riri ria muthi ti itua ria gisiasa, ti itua ni itua ria watho kuringana uria maundu marehetwo. Gwira governor sara tumite mwena wa Central ni turore mwananchi wa kawaida, ni turore mundu ucio wa kawaida nigetha tutwarithie bururi na mbere. Ma-MCA aya a Kiambu makanyitanira na muruna wao Solomon Kinuthia uria uratabarire ndereti ino ya kuhagura Waititu kuma o Kiambu. Safari imekuwa ndefu, tumekuwa na mambo mengi na ona kurugama bao-ini niguo kumitetera akienda Waititu aria mucie. Ndina ikeno muno ni undu wa kuona ati cira witu twauhagika ku Senate o marungo ma maundu maria mothe twakoragwo tugithitanga Waititu namo ni marugamio ni Senate na ni atunyita mbaru na rujiaro iri guka ni kuma nginya ra meguthurwo mwaka wa 2022 na aria ona mekwa assume office ru twareke impeachment ino andu othe no nginya mathome ati indo cia muingi ni indo sacred. Riu kiria gietereirwo ni kuona mwerekera wa utongoria uria kaunti ya Kiambu ikuoya thutha uyu. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.